megutuika maokoro makigacira no maragitari moigaga wira witu ni kurigita no kuhonia ni Ngai na nikio gatuma tunyitane thini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni wari na ugima no mbere ya nyitete mugeni witu geni ndukiraga teithio Kameme TV ni tukuheaga mweke wa guthi na mbakoro gitwariria tondu we gutwariria ni kihoto ona ingi twakunengera mweke wa guturia kiuria ugithini wa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook ugithini wa YouTube na uthi Twitter na Instagram na kundu kurago guothe ni Kameme TV Kenya no twandikire ndimiringu kwa tukira 21182 no ngira thini wa screen yaku hena namba tugwikira hau ya WhatsApp tukenda gukorwo gituria kiuriro giothe ni ukorwo gituria nigetha tugucoke nigetha ithuothe tunyitanire tuteithanie nigetha muture uyu twiki wa gukorwo kihutha na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu rabitekera kunyitane hamwe na ithui thiini wa tabara ya riri na ugima gakunyitwage na gakwamukira nigetha tukere kunyitane hamwe na ithui umothe riri wiki twina ndagitari ni mutarani na ni mundu wa bata muno muthuri wa bata bururi-ini uyu na tiritere mbere gutungana nake thiini wa tabara ino ya riri na ugima na ningenagio muno niwe ukuate Jay J Boru Yoko nie ndio kodi na uru kiumia yaku kima kiega kiumia yakwa ikoretwo gikiega na sande yakwa ndiuma na uru da kiukira da thie kanitha na mihango guo ya we wa kanitha ne thia rimwe na rimwe ondo thiaga hinde ciothe thia hinde ciothe rimwe ne thia once we ni thia hinde ciothe je thiaga o hinde o hinde na we Jai muthenya umwe ni ugatuika muhunjia na kungihotekeka ri ona ngikoragwo ndiwe ungimenya atia we muhunjia tugeithie munene wakwa geithania hari uguo nigetha tukimenywa na atia niguo mwiroreri witu o hau ungikorwo ri wi mwega we muhonoku mwathani agocwo we utari muhonoku rehe guoko tugotane ngota ya wathi ithiramu riothe ro haria hothe mungikorwo muri assalamu alaikum marasta brother na sister wangwan watoto wote saseni maboni watoto mkopoa nie na nie ndi mwega njitagwo mutaramu Jai Boru mundu wa iheo nyingi kuma kwa Mukeu Nutrition Clinic na ni twagiuka guku nigetha twariririe maundu meri matiganite na ni mwihoko wakwa ni watinda wega o turona nie ndatinda wega ni wega wikare hau tondu tabarire no tugutwara nawe nginya kiambiriria na ni uria ngoragwo ngiuga haha uguo koragwo ari uria ngoragwo ngika. Karibu sana bwana Ngugi ni ndarikia. Yes, no arekia ngeithi. Ni njigua we ni wa gutea wathi, gutea ki uguo. Niguo. Ngamenya ni ukiote ciana wasigeithia atia? Sasa ni watoto. Okay. Na aria matarakigwa ngakemera mamboni. Kuria kwa Mukeu muhana atia twambiririe hau? Mukeu twi sawa. No turarutira andu a Ngai wira. Tondu kwiragwo gutungatira andu a Ngai ni gutungatira Ngai. Na Ngai ni aheire kiheo giki na aheire akiima andu aingi. No we kwina andu aingi muno Ngugi mathomete maikarite uguo Ngai witu akamaima kamweke kana makaga kamweke. Koguo hindira nie ndona kamweke ta gaka ri ndioyaga undu ucio o uguo tari na itherũ ni tondu ni menyaga ni guoko kwa Ngai kuhuthikite na kuhuthikite nigetha hote gutungatira andu a Ngai na ndikamatungatire na mwitio na mwiyono wakwa ndimatungatire uria Ngai witu anjathite nigetha hindi ria andu aya ndamarigita manyua ndawa mahona ri ritwa ria Ngai rikagocwo tondu ni njugaga maita maingi ndigitanaga nditigirite Ngai na ndi muhonoku. Good. Omothe ndina tuko tukienda ihoro wigie murimo wa arthritis na ni ndirahota gukorwo ngi differentiate kana ni kuri ngorania arthritis ni murimo wa marungo. Arthritis niguo marungo. Haya, gout ni murimo uriku? Gout arthritis ni wona ya kurari icoka igakurehera thina wa gout yatuika riu haria twitaga na githungu chronic. Good. Nike tukiambirie tumenya atiriri nike twende ihoro wigie murimo uyu wa marungo murimo uyu witagwo arthritis ni nyonaga maita maingi muno atumia niki gituma murimo uyu wigwa ringi atumia akuru na athuri akuru ni mekuru mekua mena murimo wa gout wa marungo. Twambe tucoke thutha hanini tumenye thina wa marungo andu aingi maugaga ni thina wa arthritis na thina uyu maita maingi ni ukaga ni tondu tunaona ta uguo ni hindi-ini ya heho riera already thaa ici ni ithuku na hindi riera ria thuka ri kana hindi ria kwagia heho ri kana andu aria maikaraga kundu kuingi kuhehu ri kindu gigwitwo nerves ciao ri nicio irehaga thina hindi ria nerves ciaku ciareheta riu mwiri waku Ngugi nginya wakwa kuma mutwe uguo rigiceirio ni nerves koguo hindira nerves ciarehe thina kana hindira ciaingiria heho muno ri haha niho tugaga mundu ni anyitwo ni thina uyu wa marungo ari mutumia ari muthuri ari mwanake ari muiretu thina wa marungo gutiri mundu tanginyita twacio atu akuru ari akuru manyitagwo nio tondu ringi kindu gigwitwo kiria cietagwo atia nyamu ciao
matirĩ na hinya ta andũ aya nini. Ona teke twĩyũria atĩrĩrĩ Njai twambĩrĩrie atĩrĩ ndagĩtarĩ tũngĩtua ku define mũndũ ratwĩra amenye mũrimũ wa marũngo nĩ kĩrĩ ũngĩmũtarĩria nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Arthritis. Ingĩmũtarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna wa marũngo kana hĩndĩ ĩrĩa tauga mũndũ ena arthritis rĩ, nĩ arĩ na ndariri iria akoragwo mũndũ ũcio akĩigua. Guo nĩkĩ tũtanakinya ndariri specifically ũngiuga nĩ ta kĩ? Nĩ thĩna wa heho. Tũwĩtaga andũ aingĩ mawĩtaga thĩna wa heho, thĩna ũcio wa marũngo. No ũyũ wakũra rĩ nĩguo ũcoka ũgagũciarĩra thĩna ũrĩa ũngĩ ugire wa gout. Nĩ ngũkwĩra ũkinyaga ha nĩgetha uge twĩna gout. Ehewe no rĩ ĩkũni affect gĩthũri, ĩkũni affect magũrũ, ĩkũni affect kũ nĩgetha nerves. Nona yathũkia nerves ciaku rĩ, cia mwĩrĩ wothe, cia mwĩrĩ cia marũngo rĩ, tondũ maita maingĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arauga na thĩna wa marũngo rĩ, nĩ kuga thĩna ũyũ ũranyita marũngo ngũgĩ. Nĩwona ũgakora mũndũ ũyũ anyitwo nĩ thĩna ũyũ wa marũngo rĩ, kwĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno akoragwo natuo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũimba, ũkonaga nĩ ambĩrĩria kũimba gũkũ ũguo joint ciake, joint nĩ ciambĩrĩria ingĩ nĩ ciambĩrĩria kũimba, gũtura. Tarĩu andũ arĩa me kũndũ kũrĩa kũhehu mũno ta kũrĩa gwitũ Kĩnangobu Karangatharĩ, ũkonaga mũndũ nĩ ambĩrĩria kũganda ũndũ atĩ ona ndangĩhota kũnyita rũnyondo rwa ng'ombe gũthiĩ gwĩkamĩra. Nona ndangĩhota gũkama nĩ tondũ wa ũrĩa agandĩte. Arĩa angĩ nĩ kũimba, ũkona gũkũ ũguo tũthukuru twa moko rĩ, joint nĩ cia moko nĩ ciambĩrĩria kũimba, gũturwo nĩ maru, gũturwo nĩ mahĩndĩ. Ũkonaga mũtumia kana mũthuri arera gacũcũ gake, we Wangeci ndũke na gũkũ nginya tũmahĩndĩ. Nĩ tondũ wa ũrĩa mahĩndĩ maturire. Nĩwona ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũganda, ũkonaga mũndũ ũcio araganda mũno, kũigua magũrũ mahiũhire. Okorwo nĩ ta ũtukũ rĩ, na arerirĩria tu nĩ tondũ wa ũrĩa magandĩte nginya makahiũha, nĩ mũgando wĩho ũhana kũhiũha. Arerirĩria arute mathogithi marĩa ekĩrĩte, arikie magũrũ mau maĩ-inĩ mahehu kana akinyange handũ hahehu nĩ tondũ wa ũrĩa magandĩte. Na mũndũ ũyũ tondũ ũraigua ũguo, araigua agandĩte ũguo, ndangĩikara atarĩ na kĩndũ kĩna ũrugarĩ, ndangĩikara atarĩ na mathogithi. Mũndũ ũcio no nginya ekĩre indo cina ũrugarĩ nĩ tondũ wa heho. Nĩwona mũndũ ũyũ nĩ ũkoraga rĩngĩ magũrũ make nĩ mambĩrĩria kũimba, rĩngĩ ũkonaga joint ciake kũrĩa o ũrĩa irathiĩ cigĩthũkaga atĩ, o ũrĩa thĩna ũrathiĩ ũgĩkoraga ũkonaga calcium nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga, ũkonaga joint iria nginya itirĩ na hinya. Na haha nĩho ũkoraga mũndũ aya kĩndũ gĩgwĩtwo mũkwanjũ, kana ũkona mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩria gũthiĩ na wheelchair nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkũra. Na nĩ ndaigua wanjũria kĩũria atĩrĩ, na nĩ njona mwĩroreri nĩ etereire mũno haha ũririe kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ wa marũngo rĩ nĩguo thĩna wa gout. Nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ etereire mũno kũmenya thĩna ũyũ wa marũngo hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gũkũra rĩ, ngwĩciria ngũgĩ wanona mũndũ ũrarĩ mũgima, ũkonaga mũndũ ũyũ karigagwo atĩrĩ, nĩkĩ gũkũ ũguo kwaimbire ũguo, ciara ciake ciarĩ nũngarũ ta ciaku, no rĩu nĩ ciatuĩkire nĩ ciagonyokire igĩikara kĩũndũ kĩho nginya gũkũgeithia nĩ thĩna. Nĩwona thĩna ũcio wona wathiĩ wakũra rĩ, ũthiĩ ũgakũrehera thĩna, ũgakũgonyorera ciara, ũkonaga nĩ wambĩrĩria kũimba mũimbĩre wĩho ũtarĩ wa kawaida gũkũ ũguo moko, atĩ nginya kũnyita ngirathi ta ĩno ũguo nĩ thĩna, ndũngĩhota kũmĩnyita. Ngwĩciria wanatũngana na andũ a mũthemba ũcio. Na thĩna ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ magatuĩka cionje nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa marũngo. Andũ aingĩ mawĩtaga thĩna wa heho kana mũrimũ wa heho. Thĩna ũyũ ũgakora nĩ ũtuĩte andũ aingĩ mũno cionje, andũ aingĩ mũno nĩ matirahota kwĩrutĩra wĩra. Ũkonaga mũndũ ũrarĩ mũndũ mũgima rĩu atindaga nyũmba, hau no ateithirio, agĩthiĩ handũ rĩu no akuanĩirwo, agĩthiĩ kũndũ ta akawĩra-inĩ gake, okorwo nĩ mũndũ ũrekamagĩra, mũndũ ũcio no andĩkanire, ndangĩthiĩ gũtuĩra ng'ombe yake mahuti, ndangĩthiĩ gũthĩĩra ng'ombe yake, ndangiumagari kabũri gake kana kagombe gake nĩ tondũ wa thĩna ũyũ wa marũngo. No nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna ta ũyũ rĩ, ũyũ tiguo mũico wa ũtũũro. Aca mwĩroreri, wakorwo wĩna thĩna ta ũyũ wa marũngo, ndũkae kuga ĩhĩ atĩ thĩna ũyũ nĩguo ũngĩkũingĩria kaburi. We ũngĩkũingĩria kaburi angĩkorwo ndũkuoya makinya marĩa magĩrĩire. Reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, ndatukũrenga ndakũrenga Njai atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ waiga ũrĩaga joint na cikambia kũimba na kũambia kĩũgũ, reke arĩ science ciaguo nĩ irĩkũ nĩgetha ũngĩambia kuona atĩ wambia kuona mũrimũ ũrenda gũkũnyita? Wona wambĩrĩria kũganda rĩ, kũigua tũratheca thecwo tarĩ tũcindano, kaigua tarĩ tũcindano, ũkambĩrĩria kũiguaga nĩ wanjĩrĩria kũigua mũgando ũtarĩ wa kawaida, gũturagwo nĩ maru, gũturwo nĩ mahĩndĩ, gũturagwo nĩ makinya na kũrĩa gũthecathecagwo mũno,
ucio ukamenyaga iyo ni ndariri imwe kuonaga ukaundu urerutagira na wakomari no ngugi hindi ria wakoma uguo ubatie gukira rucine wi munogoku ru ukoraga mundu ungi akomari rucine no ameririe ndawa cia ruo ni tondu uria mahindi make maratura muria uria araire anogereire gukira gitura gukaigwa akiuga woi ngai riu gwika atia nie ngai ni tondu ndagitari utaragiria ira kobi ni tondu uria agiturirwo ni mahindi mamuturire na ni utukore handu ara okire akome okire munogoku tondu twokire twendira twathie gukomari tugaga twathie kuhuruka ni tondu wa minoga riu mundu arakoma akarara taraire agicimba marungo make agithii uguo na njirari ni uraigua ni tari uri watungana ngari ikuite sufa cia soda kana cia njohi uraigambaga ko kana githii gia guthia kahua urakora ringi muciari haha na uri uratwirorera haha atangikorwo ena kioro kiria gia guikarira kioro kia irima aikarira uguo maguru guthi gwiteithia no ekirire mukanda ucurie nigetha ukire na mukanda uria tondu gukira uguo directly mundu ucio ni thina uraigwa kuria nginya raugira mbukioro aduga buniki ni tondu rude maguru ni marehire thina ndehota gukira woi waigasi waithira kama ugacoco gakwa mutioke akenyitagirira thingo ndarahota riu njuri atiriri murimu ni ukani tondu wa mirire miuru kana ukora ni muikarire muru kana niki mbere ni tuga heho ni thukagia nafsi indo iria bado turaria thiko ici kugo hindi ahe njikire nguci na rugari ni muno taru uguo wikarete akiri ugwati ndwikire kagoti tondu ona korwo to kindu gigwitwo marungori ona mwiri uyu ungihindiria kwina heho tari uri akiri ugwati muno tondu hindira mahuri nginya maku magucia heho ri bado no thina twate no marungo tu ndui taru ringi ne tukiugaga atiriri ngugi we ndarakeigua heho ni Gen Z kana ni ki nona no ni atiriri mwiri waku ndui we wiki riera ritiwe we ndratambura Gen Z riera rititamburaga Gen Z rititamburaga mundu mukuru ndigotire mundu riera ritamburaga tondu already ngothi yaku ri ni raingiria riera taru nona ni uguo ranyona ni ngiuka ri ndiumo negwikirite kigoti kingi tondu kuria ndakiuma kuma kibiki gwitikaga tambura wa mbere ukaga ni he kindu kingi gitumaga murimu uyu mirire ni wega muno tuko tukiria mirire ria yagirire nona okorwo ni irio tukaria indo iria cina hinya ngugi na ni njugaga maita maingi tiriri wona wako ni ta ngima watua kuria ri geria kuria gakima karia gatari gakonyore karia gatheanirwo indo ciothe nona indo cina hinya ria nduma ria mianga ria ngwaci indo icio cina hinya nigetha mwiri waku uke wega yani riu kugo heho na mirire miega no geria kunywa curu nginya gacuru taru uguo kwina heho mundu ageria kunywa gacuru na atukanirio curu to ucuru tu ati okuoya ni athie atukanirio ni andu aria mohigireire indo iria citukanagio cio curu cia kuhura onake aguthangira thite no yo curu uguo ri thithi no ikambiriria kwiruta riu kuri atiriri jeiri ni kuhuria kiuria ha andu ingi muno tigwa magi complain horo wigie murimu wa marungo na ringire ni atumia akuru uguo is it kwa murimu wa gauti murimu wa marungo unyitaga andu aria akuru tu kiria mekaga ri matire na hinya taru baba wanyu ri hinya uria winaguo ri hinya uria winaguo thakame yaku ri ti undu umwe na baba wanyu koguo ni egutorio muno ni thina uyu tondu mwiri wake nduri na hinya ta waku thakame yaku menye no hiu ndungiiganania na mundu wa miaka 70 ndungiiganania na mundu wa miaka 80 ndungiiganania na baba wanyu we ona kungikorwo kuhana atia thakame yaku no hiu no ya baba wanyu ri umenye no ikangitie matuko kana mami no ikangitie tumatuko riu nikio mwiri wake ri urahiuha kuingiria murimu na ihenya muno ugakorwo ni arata ko ni mirimu na ihenya gukira we wina thakame no rugari kuo ni murimu uhutagia andu othe ya cross riu ri ni ugire ati murimu uyu wacoka graduate ugatuika gauti ni ki ni tume hau uguo mbere atutite gauti tuyuri ati murimu uyu we stage ni ya marungo tondu wigane stage ya mbere ri ni murimu ungehoteka guthondekeka murimu ni uthondekekaga na ni ho ndera andu tiriri kwina mwihoko mundu ndakae kuga no akue
kati tondu mundu fulani ni akuire ni tondu wa thina ucio, mundu fulani ni onjire na thiaga na miti ni tondu wa thina ucio, thina uyu ni uthondekekaga tondu mundu angiuka gwitu kwa muke uri thina uyu wothe wa marungo kana ona ingikorwo kurite ukinyite gauti ri tukuheaga ndawa thutha wa mieri 3 tu thina waku ugakinya muthia no kariganira na nduri hindi ingi ugacoka kwirira kana guteta ati uge tondu andu aria manoka gwitu tariu tareke ngwire mundu gwitwo Ngugi nie ni njiriga guthondeka mundu gwitu marungo na wona ndamuthondeka ri mundu ucio kiri akuanirwo ona ngorire Thika agorire Thika ofici-ini yakwa ya Thika ngoragwo Thika muthenya wa Jumatano handu hetagwo Njogoo agiuka kuanirwo guo ni family yake ayuka nini akorire kwa Bahati Musuri ayuka ngimuthima oka ndamuthima ri ngimuhe ndawa within wa thutha wa ta mweri to mweri o aria ciari ari mokire riu nginya na majirani riu guka kumenya tiriri mundu uyu araringire kiama kiriku nigetha mundu uyu muthuri uyu ahone tondu muthuri uria turamui ndangiretwarire na riu akiambata nginya nyumba iyo ya Njogoo ri onwe werehire riu ndokire akuanirwo na Thika tuthia kuo muthenya wa Jumatano na tariu Jumatano ino ni ngakorwo kuo okay ni ngakorwo riu murimu ucio uka graduate riu gatuika gout oria gout ni ki ni tuge gout ni ki murimu gout ri riu ni murimu ucio wona wakurari wona riu thina ucio ni wakura wona wakurari o uria urathie na mbere na gukura uria urathie na mbere na gukurari riu thina uyu wa gout ri riu no thina ucio wa marungo no riu ugaikorwo wina ritwa ringi ugaikorwo riu waheo kiritwa kingi ni tariu uria riu Ngugi hindi ria ri kana ri Ngugi etagwo kana umuthi undu ngitwo kana riu no witirwo gathuri kana witwo muthuri wakenguria gathuri muno ndoi no uria ungigitwo kuringana no uria ukwenda gugwita kuringana uria aragwita eni riu ri gout ni ki murimu wa gout ni wa ki niguo cio wa marungo warikia gukura ri nona tariu thaa ici ri no ukorwo ringi we wina arthritis no the arthritis yaku ti nguru ndiri irakurira uria yagirire uria rathi na mbere na gukura ri haha niho tukaga tukauga mundu ucio ena gout tondu mundu ucio riu nginya kunyita ngirathi teno uguo ndangihota kumenyita koguo murimu wa gout ni murimu wa joint kurio kwa joint ini cikakorwo citirĩ na riu thĩna ũcio riu joint riu nĩ ciarehe thĩna piũ uria gukwiragwo ati murimu wa gout ni rehagwo ati anga ni kuria nyama choma anga ni umaga kuguo nona mĩrĩre mĩũru uhoro wigie arthritis ri reke riu haha tucokie thutha kidogo ri tondu niho tutari turaingirana hanini ri kindu gigwitwo arthritis ri hindi ria wari arthritis wina arthritis wambiriria kuria nyama choma na nyama choma ti njuru ni njega muno na ndimiendete muno no ni atiriri ria nyama choma itari na thakame nyama ihie wega na nikio wonaga andu aria matarenda mundu arware ri matua gugutherukiria matua gugucinira nyama ri mamikagia thaburia-ini ikamba igacamuka hanini riu agacoka kamiruta kaigirira riko nigetha ihie kundu ucio ungi ningi urehaga thina uyu wa gout tondu hindi iyo wina arthritis gout niguo ithia igakura ri ni tondu wa kuongerera cumbi wa iguru Ngugi ubatie kuhindiria nona uria utinangagirio kanyama tondu ni njui ndungikorwo ndukiendete gachoma watinangirio koya gacumbi uguo ukahutithio karia ucio ni ugwati munene muno na topure na to kindu gigwitwo arthritis tondu ni turi ukaringi twariririe uhoro wigie cumbi ucio uria ningi ukurehagira mathina mangi ta ma pressure cumbi ucio ni ugwati koguo hindi ria wakorwo wina arthritis hindi iyo waria nyama icio cia choma na ti heu wega cina thakame kana ti heu uria ciagirire tondu kuria nyama ti uru no nyama ino ni hie uria yagirire nona Ngugi wona yahe uria yagirire ri na niho tugaga atiriri o uria uraria nyama choma ni ukunyitwo ni thina wa gout no gout ndingiuka irugite hu no nginya igerere ka process ga gukorwo na thina uyu wa marungo uke riu wona haria rianjia gukunyitira wega ri ni haha riu riambiriria kuria nyama choma tondu riu ni already ni twikire ni kurire riu ri njurie tiri treatment ya murimu wa gout niyo treatment ya murimu wa arthritis tuthigitaga undu umwe tondu twina ndawa njega cia kunyua ndawa cia kuhaka ndawa njega mundu ekagira cai-ini ugekira cai-ini na cia kunyua
cia kuhaka na cia gwikira cai-ini mundu akanywa mieri 3 no kinywa mweri umwe maya Ngai ukoragwo we wonete riwe ni wahona tiga ati no nginya urikie dosage ubatio kinywa dawa mweri umwe no wendi ndunginywa dawa ati unywe dawa kiundutho na ndorona kana iraguteithia ubatie kunywa dawa na wone dawa yo ni ya guteithia gutuka ati mwiri ria tukwa riho ringi mirimo hani tuga ringi hinde mundu ena murimu ringi ni tondu wa kwaga calcium ringi angi makaiga ni tondu wa kwaga kindu kiria kiho ni kwina irio specific mundu angiria cimuteithirie kugitira murimu uyu indo icio tugire cina hinyari ria tukuga mundu ari indo cina hinyari cithia igekira mwiri calcium no atoguo tuga ati ni tuheaga mundu dawa ya gwikira cai-ini dawa iyo ikoragwo ya gwikira calcium indi turakuhe dawa ikoragwo ya gwikira calcium nigetha mahinde maku na ngikorwo marikite kuria thiini ri imacokie nomo nuona tondu ni tuwi andu ingi kuria mahinde ri ni marikaga kuria thiini ndu ira tuheaga mundu ri to no nginya tukuhe dawa iyo ugathi na tiago gwikagira ati o uguo kiundutho wikagira gatata kamwe uguo ukanywa ethia gucokeria calcium ciaku igathi igathondeka ngirithi yaku ya maguru okorwo ngirithi yaku ni thiru igagucokeria joint ciaku okorwo wiritwo ringi ni iregerete kuria thiini joint ciaku igacoka nomo na tukuheaga dawa cia kunywa cia kuhaka na cia gwikira cai-ini ni maundu mariku wonete common hinde gukorwo ni maundu mariku ringi hi wona kuringana na utaramu waku wonete ungitutari especially ndio urakorwo ukirigiti murimo wa gout na murimo wa arthritis wambere kindu kiria gitumaga ringi mundu akorwo ena uritu ri hindi ararigita ri ni mundu akurega kurikia dawa na ndanakwira oro ringi uguo ngugi gutiri kindu gikoragwo giturituhagira kwanja nie hakwa ndie ndikuga ndagitari acio angi ta murwaru nioka no wambiriria kumuhe dawa ici cia marungo kana ne thina uyu no wambiriria kumuhe dawa ici cia arthritis kana cia gout wamuhe oriria anywa dawa ya wiki 2 kana wiki 3 ri aniarega kurikia dosage murwaru ucio ningi agaikaraga okathutha ningi wa mweri umwe mundu ucio ni agakurutithia wira muritu muno tondu ru ningi kabidi mwambiririe kiambiriria na ni jona ndagitari ra maranjirorera mangikwira uguo ni megukwira ni tukoragwo na ihinda iritu muno no korwo mundu no wanywe dawa uria turamwata uguo ndirauga ithuĩ turigitaga na mieri 3 twarigitana mieri 3 thina ucio gakinya muthia na tiga ngũngĩkorwo nie no njĩtĩkĩrie mũthenya ũmwe ndĩkũhe namba cia andũ arĩa ndigitĩte thina ta ũyũ wa marungo ũmahũrĩre thimũ haha to mũthuri ta ũcio ndĩrakwĩra wĩrĩga kũrehwo thika ũmũhũrĩre thimũ ta haha nigetha ũmenye mũke ũtũrutaga wĩra ũrĩkũ. Okay, thank you. Tugagucokeria ngatho cia manya mũno twĩna ndagĩtarĩ J Mburu thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere tukĩrĩria ihoro wĩgiĩ mũrimũ wa arthritis na gwatuĩka nĩguo graduate ũgatuĩka mũrimũ wa gout na nĩnjũ no tũrathiĩ na mbere tukĩrĩria nigetha tũkorwo tukĩmenya hihi hĩndĩ no kwĩna heho nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yũkanagia na heho ĩno na tũngĩhota gũkorwo tukĩgitĩra na tũngĩhota gũkorwo tukĩrĩa wega nigetha gũtigĩra atĩ mũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Tũkwĩhoya wambe ũtwĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya riri na ũgima. Kameme TV. Kwihokeka nĩ mũthingi wa ngwatanĩro nũmu na nĩkĩo ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tũtigagĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwĩgwatĩra handũ hetainio na inyuĩ. Nikio tumureheire project itu njeru na niyo Neema Gardens Phase 5 kuria mwena wa Githioko iria hutitie barabara nene ya Thika Garissa Road. Buroti cia 50 by 100 tukamurehera na thogora mubacirire wa 250 na kuo mwena wa Evergreen Gardens tukamurehera buroti cia 50 by 100 na thogora wa 100 ria 30. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed guoko. Kwa horo makeria, no tũcerere wabici-inĩ citũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor opposite Cooperative Bank kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku na nie Mubi wa Chege njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri na nie Njoroge wa Kimani atunyitanĩre ithuothe nie Maina Kĩhumo
o muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia manya mũno tondu twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima gũkũ Kameme TV. Tukagia ngatho cia manya mũno tondu wa mwĩkĩro tũheaga tũthiĩ na mbere gũtũgũthomithia. Na ĩkorwo nĩ ndĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkwambĩrĩria gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo mũrimũ wa marũngo, tũcoka twathi mũrimũ wa gout, na noho tũrathi na mbere gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrigitani na marimũ ĩrĩa yũkanaga kũhetũkĩra na heho, tondũ thĩinĩ wa season ya heho na twĩna mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma ũrigitani mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ J Mbũrũ thĩinĩ wa studio citũ cia Kameme TV, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ndagĩtarĩ. Waiga mũrimũ ũyũ nĩ treatable, koguo ti mũrimũ ũrĩa ĩragwo atĩ ndĩhona wa gout na arthritis. Thĩna ũyũ nĩ ũrigitĩkaga na nĩ woka kwa mũkeu, tondũ niĩ ndĩna wĩira atĩ nĩ ndigitĩte andũ makahona, mũndũ agoka wega, mũndũ akanyua ndawa, thĩna wake ũgakinya mũthia na akariganĩrwo kana kwĩ hĩndĩ arĩ na thĩna ũyũ, na ti mũndũ ũmwe na ti erĩ, na ona ndiũĩ nĩ andũ ngiri cigana ingĩkũhingũrĩra failo cia andũ arĩa ndigitĩte thĩna ũyũ wa marũngo, na mũndũ thĩna wake ũgakinya mũthia, na ti gũtũra ũnyuaga ndawa, aca ndawa nĩ ũnyue ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, okorwo nĩ mĩeri 3 ũnyue mĩeri 3 nginya ũtigĩrĩre nĩ ndacaina failo yaku, nawe nĩ wacaina yaku kuonia atĩ thĩna waku nĩ wakinya mũthia na nĩ wariganĩra. Rĩu nĩ kwĩna mĩrimũ ĩngĩ yũkaga na njĩra heho mbere atũingĩrĩte mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yũkaga na njĩra heho tũbatiĩ kwĩmenyerera? Ta rĩu thaa ici rĩ, homa nĩ gũkorwo ĩ nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ tondũ wa heho ĩrĩa ĩkuo, homa nĩ gũkorwo ĩ nyingĩ. Kĩndũ gĩgwĩtwo pneumonia nĩ gũkorwo ĩ nyingĩ mũno nĩ tondũ wa rĩera, o ũndũ ũmwe na thĩna wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũhũma na kũng'orota. Mathĩna macio mothe makonainie na heho. Andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna wa allergy ihinda-inĩ ta rĩrĩ, ũkonaga mũndũ wa allergy ciake nĩ ambĩrĩria kũgio nĩ allergy, angĩ nĩ allergy cia rũkũngũ, angĩ nĩ allergy cia heho, allergy nĩ ciambĩrĩria gũkĩra. Mathĩna ma heho ihinda-inĩ ta rĩrĩ, koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ rĩ, nĩ ekĩre tũkuo twĩna ũrugarĩ, ĩkĩra gakuo kega, gakuo karĩa ũraigua na wathiĩ harĩa wathiĩ, gakuo kau tiga ona kana ũhana atĩa rĩ, ĩkĩra tondũ heho ndĩramenya wĩ wa mũthemba ũrĩkũ, ndiũĩ kana wĩ mwĩthĩ kana wĩ mũkũrũ. Kwĩna andũ mathondekagĩra message mũno matwĩra rĩngĩ kwĩna mĩrimũ no nyende tũhutie mbere ya ũthiĩte, andũ arĩa makoragwo marwarĩte mĩrimũ ya nda, specifically ũkĩigua mũndũ nĩ akwĩra nda yake ti njega, hihi nĩ mĩrimũ ĩtarĩ kwĩyo inyuĩ mũthiraga nayo? Thengiũ mũno. Mathĩna ma nda nĩ maingĩ ngũgĩ, no tũkĩhutie hanini tondũ mau mekwenda tũrĩkorwo na ihinda rĩamo rĩa gũka kwarĩrĩria. Mbere nda ya mũndũ rĩ nĩyo injini, na tũkiuga atĩ mũndũ nĩ akoragwo na thĩna nĩ kuga nda ya injini ya mũndũ, tondũ gũtirĩ ngari kana nduthi ĩngĩthiĩ bara ĩtarĩ na injini, ona mũndũ ndangĩthiĩ bara atarĩ na injini. Na rĩrĩa tũkuga nda ya mũndũ wĩna mathĩna, kĩrĩa gĩatũma ngwĩre nda ya mũndũ nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ rĩ, mbere nda ya mũndũ nĩ akoragwo na tũgunyũ thĩinĩ wa nda, na tũgunyũ tũgatũra tũgiaga mũndũ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, ũhoro wa gwĩthũa, ũhoro wa kũira ngoro, ũhoro wa kũiguaga ndũrahota kũrĩa, ũhoro wa kũiguaga ũhũnĩte. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, ndauga tũkũhutia oro hanini, no nĩ tũrĩgĩa na ihinda rĩa gũka kũhutĩrĩria kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Nda ya mũndũ nĩwe ĩkoragwo ĩna bacteria iria twĩtaga H pylori. Ũkonaga mũndũ ena thĩna wa H pylori, atũraga anyuaga ndawa, ũkonaga mũndũ ararĩkia dosi ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, bado athiĩ gũthimwo ũkeragwo wĩna H pylori. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena H pylori rĩ, H pylori kwanja thĩinĩ wa nda nĩ ĩkoragwo arĩ ũgwati mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yathiĩ yakũra rĩ, no ĩkũrehere cancer ya nda. H pylori o tũkĩrĩ hau thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo H pylori rĩ, kũrĩ andũ angĩ matũraga na thĩna wa gas. Ũkonaga mũndũ arĩa tũindo tũnini, wona warĩa kĩndũ kĩna gas ta rĩngĩ ta thũkũma, ũkaigua nda yaku nĩ yambĩrĩria kũimba, nĩ wambĩrĩria gũturwo nĩ nda, nĩ wambĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe, yani ũkaiguaga haha ũguo nĩ hambĩrĩria gũtura, ũkaigua nĩ wanjĩrĩria gũturwo nĩ haha ũguo, nĩ tondũ rĩngĩ nginya wĩna tũronda twa nda. Koguo mathĩna ma nda nĩ maingĩ, na bado mathĩna maya mothe marĩa makonainie na nda rĩ nĩ tũrigitaga. Andũ arĩa makoragwo makĩira ngoro mũno, kũrĩ na andũ ngũgĩ haha matũraga marurumaga nda. Ndiũĩ kana ngũgĩ wanathiĩ na ngari, tiga rĩrĩa ũthiĩte na ngari yaku ũkona makĩria, na niĩ nĩ njendete atumia mũno, kwanja ahiki
na nä ndemeraga tiriri na nä ndemeraga tiriri ona ndemendete oro uguo ri nä matige kå hithagä rä ra mä rimå atumia tondå maita maingä rä kwanja hiki nä mahithagä rä ra na mahithagä rä ra na njä ra ä no å koraga må ndå ngari-inä rä ndå ngari ä kä re na andå aingä nä ngari ya må ingä koraga atumia makuaga makä ria må no kamunyore hĩndĩ ĩrĩa ndayambĩrĩria kũgamba nĩgetha ndakaigue rĩ wanageka kamunyore ũguo tarĩ kĩndũ areyethithia hau thĩinĩ gakagamba bara wewe wona ũguo njei ũkamenya nĩ ndĩramũgia o rĩndĩ na gũtakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ andũ angĩ nao ngũgĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo tũgunyũ ũkonaga mũndũ ena tũgunyũ tũratũma nginya ethwe nginya na gũkũ thutha ukonaga nginya mundu ikarite uguo ko ni mutumia ukaigua ikwira haria ngugi wa karanja maya ngai mena no gwithwa na uku thutha ndarenda amenye riu arenyitirira giti uguo wona gi areka uguo tari rwimbo araina kamwithwa keho gatari hadafu okorwo ni arume nao naguo na kuu thutha na nginya guikia guoko wiciragie ni kindu rakurutira muhuko ugage okorwo mundu arenda kundutira ciringi 200 na hindi yo ri ni gwithwa arenda atiriri njei ndigu agwe tohoro wigi kindu gitagwo H pylori na ni njui ni giyite andu ingi muno H pylori ni thina wa H pylori ni uriku thina wa H pylori ni bacteria na bacteria ici ciukaga ni tondu wa kuria ringi matunda mena giko kunywa mai mena giko kuria irio citari haririkiri wega na ni bacteria giyite andu ingi muno nginya mundu akakinyaga handu kwimena na kuonaga tarĩ we wiki ngai arekereirie ni tondu woria yamugire na H pylori ni wona yathie yakurari icoka igakurehera turonda twanda na turonda twanda hĩndĩ ĩrĩa ngugi mundu agia natuo ndakoragwo na thayu kana hĩndĩ ĩrĩa wagia na mathina macio manda koguo magasi kuira ngoro kuriagwo ni mutwe ndukoragwo na thayu ori we ukoragwo tari na thayu okay na ni treatable eni mathina manda kwanja marigitagwo na mweri umwe tu kwa mukeu ti guku kungi ndioi nie ndauga kwa mukeu tuheaga mundu dawa ya wiki inya tu onokorwo ndurariaga ona thukuma onokorwo ndurariaga githeri onokorwo niki utarariaga mweri umwe tu thina waku akinya muthia no kariganira no horo cio ndugagucokerera ringi tene na tene muthenya wa mweri umwe Jay Kedo tigarera icio umuthi ni kwendete tuko tukira some of the imwe cia ciuri tuko tukiuria haha uguo thina ungi tuko tukiona uku tukiuria ni horo wigie hinya wa undurume na mutumia ni kuri hinya wa utumia ni muno atumia magikoragwo na thina ucio na riria tukwaria horo wigie hinya wa umundurume ri reke tuhuthire njuruga ria mawitaga nayo tondu tuwitaga low libido na low libido ri unyitaga miena yeri atumia na arume na riria tukuga uhoro wigie low libido mwiroreri ri ni uhoro wa unyihu wa umundurume ugakora andu aingĩ nĩ mathũkĩtie ihiko ciao mũno andu aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩhĩtania mĩciĩ ũkonaga mĩciĩ ndĩrĩ na thayũ nĩ tondũ we mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa wahikirie mũtumia waku rĩ we weciririe ũkorwo kũu nĩ tondũ wa gũkũgĩra ciana tu atĩ wona kũgĩra ciana ũhoro ũcio rĩu nĩ warĩkia ndũrĩ na ũndũ ũngĩ na mũtumia waku ngũgĩ no nĩ atĩrĩrĩ mũtumia waku ndokire gwaku no ũndũ wa kũgĩa ciana tu tondũ korwo no ciana abataraga rĩ ona kwao nĩ angĩagĩire ciana nĩ angĩagũrire ngari kwao nĩ angĩarĩmire kwao na rĩngĩ ona no ũkorwo aciari ao nĩ atongu ona gũgũkĩra we no akĩona atĩrĩrĩ kĩrĩa aoka kũgĩra gwaku rĩ kwao gũtirĩ na nĩkĩo kĩ ũkorwo ũkĩmũkenia rĩu arũme aingĩ ngũgĩ rĩ twatua gũkenia atumia aitũ rĩ othiaga o rĩrĩ wanengerwo mũgũnda ũrĩme rĩ ũkerwo atĩrĩ twa icembe rĩrĩ wingĩre mũgũnda ũrĩme na ndagũthimĩra mabuti maigana mabuti mana ũtukũ wa ũmũthĩ ningĩ rũcinĩ rĩ ũtanamba gũthiĩ wĩra nĩ ndangagũthimĩra ibuti rĩngĩ ũgatiga warĩma morning glory rĩu arũme aingĩ rĩ o rĩrĩ anora icembe rĩ nora arĩigĩrĩra icembe rĩ athi gũturumithia mũgũnda ka icembe rĩkaunĩkĩra mũgũnda ona ndagĩka 2 ti thiru kaigua ambĩrĩria kwĩra nyina wa Kamau niĩ stress iria ndĩ nacio ma sweetheart ndĩrarĩo nĩ mũtwe ndĩraturwo nĩ gĩthũri niĩ anga maũndũ ma wĩra-inĩ ma wĩra-inĩ my brother my father na mũtumia waku rĩ ndwambe nĩwe mũtumia ũcio waku nĩwe ũtũmaga ũthiĩ ũgathũkũme ndiũĩ kana nĩ ũĩ tondu mandĩko ma Ngai matwĩraga ciana nĩ ngerenwa ngũgĩ rĩu tũũria atĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ moka na arũme thĩna wao nĩ ũrĩkũ
thina wa rumeri hindira mundu aga kindu gigwitwo hinya wa umundurumeri ni mathina maingi muno matumaga mundu age hinya wa umundurume. Kindu kia mbere ni hormones cia mundu ugakora mundu na ti murwaru mundu ucio ni nomo no hormones cia keri iria itumaga ciega cia mwiri cikorwo igiukira uria ciagiriire ri na ikorwo ikiruta wira na akorwo akirima aneo ibuti akarikia ria mbere ria geri hormones ciake ni nguo. Andu angi ni gwika mekire masturbation thiko ici tugo kuruga ya mutaa tumitaga kunyonga maniki kana kujiki nai ni akenyita kia hinya we mwenyewe kwenyita migwate nona andu aria angi nao kana kweji abduct na ni oru muno na to arume tu nginya atumia na ni ugwati haya andu aria angi nao ni mirimu itiganite ukona mundu ni arwarire mathina ma mirimu ya kugwatanio ni ageire mathina ma kindu gigwitwo mirimu ya sukari mundu kana ni ageire thina wa pressure tondu ndira bagia thina wa pressure ucio ni thina ungi ukurehagira mathina maya maunyihu wa hinya wa umundurume ndira bagia murimu wa sukari ni thina ungi ukurehagira thina wa hinya wa umundurume na ni njokageria Ngai ngatho ngugi iguru ria maundu mothe tondu andu aria othe manoka gwitu ni undu wa murimu wa sukari ati mundu akauga ati ni tondu ni murimu wa sukari urangia ri niguo ratuma thina wa hinya wa umundurume uthire. Kindu kia mbere tumuninagira thina wa sukari na mieri 3 tugacoka tugakuhe ndawa ya hinya wa umundurume ukanywa thiko 3 ugacoka nomo. Nuona okorwo ni tumia acio magite hinya atirwe ndangihota gukenia mwendwa wake ri tumuheaga ndawa thiko 7 mutumia agacoka nomo. Koguo ri andu ni matige guthukia kihiko na kihiko igatiga andu aria matarihikite makona gatiriri kihiko ta gikiuru tondu ukaigua mundu akiuga atiri okorwo nie nguhika njikare tang'ania nie kaba njikare uguo wa mbere ni wamba waconorithia kihiko tondu wa mbere we mundurume ni uratuma mutumia ucio waku onekete muru na reke ngwire ngugi na haha ndi nguhuthira rugeri kureke huthire ria Ngai ekundeithia nayo. Nuona arume aria aingi ao marutaga bunjo kwao okorwo wi umwe ni urutaga bunjo nuona arume aingi aria marutaga bunjo matire hinya tondu wa mbere uraruta bunjo nigetha hure mutumia ni ndahuragwo na guoko mutumia ndahuragwo na ruhi kana mateke kana na thani kana na ikombe. Mutumia ungienda ahorere na bunjo ciake ithire twara we bedroom wa mutwara bedroom we kiboko kia mathai ukimutandika iboko 3 ukimutandika gia kanari akoragwo rucini akiuga mambo sawa sawa mambo sawa sawa nona no tigukaga hau uguo agakororaga manyira riu nikenguria riu ciuria riu nikenguria ciuria rini wambe ni erectile dysfunction ni kuga mundu ucio ndarahota gukorwo akirugamia kiga giake wega thina ucio ni waki mbere ndakura ni mundu no akorwo na mirimo mundu no akorwo ndararia wega hormones ciake ti njega tondu hormones ingithuka ni thina andu aria mekite masturbation tondu hindi aria weka masturbation ni ngugi kiria wikaga ri kiga giaku ni gukithukio githukagia kuhihinya mikiheyo tondu mwiri wa mundurume ndũmbĩtwo ũgerere he guoko tondu guoko ni kindu kiumu ũmbĩtwo ũgerere he kindu kiororo kũringana na ũrĩa Ngai witũ ũmbĩte mĩĩrĩ ya rume na ũrĩa Ngai witũ atũmbĩte mwĩroreri. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wona weka masturbation ri na masturbation na nĩ njĩraga andũ arĩa me thukuru mũno tondu nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera nĩ njũĩ arutwo haha nĩ maratwĩrorera wathiĩ thukuru werwo nĩ mũrutwo mwe sako mwĩke maũndũ mau ri ndũgetĩkĩre tondu ndagĩka ya mũico nĩ ũkarĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa na mũtumia waku nĩ ũkaremwo nĩ kũgeithia mũtumia waku mwana nĩ ũkaremwo nĩ gũkenia mũtumia waku na nĩ ũgathũkia kĩhiko gĩaku ndũkanetĩkĩre nĩ ũkamwĩra ndũkũhota. Ũndũ ũngĩ utumaga ningi andu makorwo magika masturbation ni andu aria ringi manohwo nuona wona wohwo ri kana ringi mundu mutumia wake kuraihu na ndarenda gukorwo agietha mutumia we omiriria na thina ucio wa uke gwito wona wakorwo wina kindu gigwitwo hinya wa umundurume uke tuguthondekere onywe ndawa thiko 3 maya Ngai ndakwira uririmaga ukuruta wira utangioneka nginya kwa jirani ona utari kundu kungi ukoneka otiga gwaku wiki na ni thiko 3 tu mundurume na nduri hindi ingi ugaconoka ori njuri murahe mundu ndawa ya thiko 3 tu na tutihea mundu ndawa tari muthime niwe niki ngugi twambe tumenye tiriri thina uyu kiria kirakurehera system thina uyu ri niki gici kirauka
thiini wa njira yaku ya uciari tondu gutiri ukoraga mundu ungi wa mwira ukira guthime yako atiriri nie ri tondu ni njui thina wakwa ri urakihe ndawa cia gwika atia na ni njui thina wakwa no hinya wa umundurume urathima njiki atia nona ninga kimwira atiriri ngikorwo kwenda guthimwo okorwo ringi wi kuraihu ri no ngutume hau hakuhi na hau ri uthii uthimwo kiria ngwira ndagitari waku aguthime uhurire mbica kana ndagitari ahurire mbica kana athomere kuma hau nguhe ndawa tondu gugithima ri ti ati uguthima ati ona ni tukimarihagia mbia nyingi ati indo mundu angitigira no kanyamoro kanini nigetha mundu wothe murimi munene na murimi munini ahote gwitikira guthimwo nona tondu tutirenda guthondeka ndariri ngugi na tutikwenda tukuhe ndawa ukaugaga ati tiriri nie ndagurire ndawa kundu kungi kana ndahuthirire mbia na ndiateithikire koguo mundu ni oke gwitu tumuthime tukuhe ndawa unywe thiku ithatu tu thina waku ukinye muthia andu makomena thina wa kwaga ciana na okuga ucio thina ni uriku ucio ni infertility na ndiramenya kana urorirerio horo wa rume kana wa ni twathie both atumia na twambire na athuri ni twambirire na athuri uhoro wigie kindu gwitwo kwaga ciana ri ni mundurume no wage ciana ni tondu wa maundu maingi matiganite mbere ngikorwo sperm ciake ti nguru kana ti njinyaniru uria ciagiriire ungikorwo matumbi maku ti makinyaniru uria magiriire mundurume no ukorwo kiaga mwana kuri arume angi nao makoragwo mena mathina nginya ma prostate ukonaga mundu ucio ri ena mathina megie prostate na no wage mwana na niagaga bado nginya hinya wa umundurume kuri andu angi makoragwo system ciao na ni njugaga maingi na ni njenda tukahuthira rugeria turahota kwerewa na tondu TV ino tukiroreirwo nginya ni andu othe tukauga tiriri mundurume wothe ri nginya toyo witu wa kamera ri ona ngigakwa ndari mbio kamenya ni akuhenia tondu gutire mundurume utari ngirie mwena 200 oyo angikwira ndari kindu ukamenya ni gukuhenia tondu ngiri na 100 maya meri si haha muhuko koraga ringi mundurume ungiri igana rimwe ri ni riibu kiwimbo kiho ukonaga ni inene igana rimwe ni inene gukira riri ringi ngona ugakora mundurume ungi nake ri thiini wa haria ngiri iria imwe yake ri kwina tuindo turauma tuhana tari tuthundo na tuhihinya uguo turauma tari mai kana tukauma tari thakame kana tari mahira na ngi guikaraga agithuaga ukonaga arathiururukia area yo uguo aramithiururukia uguo nari nyite kameme uguo hakuhia mitwe nuona ni kamwithuage kuria thiini no gathie gatume kamuthukirie matumbi make nuona tondu ringi ni mirimu ino ya kugwatanio no ithie imurehere thina haya toka hari mwena wengi kindu gigwitwa atumia ru nao neo makiri na mathina maria maingi tutangihota kumarikia muthenya wa umuthi tondu mutumia no akorwo hormones ciake itinjaga cina mathina no akorwo mikiha yake ni mihinganu no akorwo ena fibroids no akorwo matumbi make ti makuru uria magiriire no akorwo matumbi make ti makinyaniru uria magiriire mutumia ro uyu no akorwo ena mathina ma gukorwo ni araruta giko gigathie gikamudistage ikathie kamurehera thina njira-ini yo yake ya uciari koguo mathina macio ma wagi wa kindu gigwitwo cianari no ukene tondu wa maundu maingi muno maria tutangihota kumatariria gwa kahinda ka tondu ndagika no nini no ungikaenda ri no tugie na ihinda ria kumatariria kahora no ni atiriri mundurume wagite mwanari tumuheaga ndawa wiki 3 okorwo ni sperm ciake ina thina matumbi make thina ucio gakinya muthia na agatuika wa kugeithia mutumia nda nake mutumia wagite mwanari tumuheaga ndawa wiki 3 onokorwo ni fibroids nacio onokorwo ni mikiha mihinganu onokorwo ni kikina thina tukuheaga ndawa wiki 3 uyu wina fibroids irabatara gwiko surgery angienda gwiko no gwitu tuheaga mundu ndawa ya gucinina ona ngikorwo ni nene atu na ngikorwo ina centimeter cigana tukuheaga ndawa na thina ucio gakinya muthia no gatuika wa kuohanda no yo na kuri na atumia thaici na mundu ena fibroids na ena ihu kwina omena ihu no mundu ena fibroids ukonaga no kubreed na taucio ri ndangigithie ringi gwika operation maita maingi ndangitikirio no ketu muhe ndawa iria tuheaga atumia aria mena ihu na fibroids yo negathira ngwise ni turege time tuhota ku discuss uhoro ucio tukirikie tondu we almost concluding ndaigwa gweta horo wigi murimu wa cukari na kindu kimwe ki affectaga andu ingi muno horo wigi murimu wa cukari murimu wa cukari ni mugera chance ya kurigita mundu ucio nigetha acoki hinya wa undurume kindu kia mbere mundu oke tumurigite twambe tumuthime na tuthimaga rwari ungo ithwe
ndũĩ thibitarĩ mũndũ athĩ athimagwo namba akona cukari wake wĩ namba 10 wĩ namba 20 wĩ namba 30 ithuĩ tũrigita twambaga tũgathima rwariũngũ twarĩkia gũthima rwariũngũ tũkona ũrĩa rũrarekereria insulin yaku kuma hau tũgakũhe ndawa ũnyue thutha wa mĩeri 3 na angĩkorwo cukari waku ũhaicĩte no ũkinyaga 10 ũkinyaga 20 ũkinyaga cigana ũbatiĩ thutha wa mweri ũmwe tu cukari wa mũndũ wona wathima-rĩ ũkorwo ũgĩthoma kuma 5 nginya 6 5 wathiĩ igũrũ mũno rĩ ndũgakĩre 7 na arĩa othe mathiaga to ũtũmeraga o wanyua ndawa okorwo ambĩrĩria kũnyua ndawa mũthenya wa Monday o Monday no nginya wĩige rekondi yaku na mũndũ athiaga ona andĩkĩrwo eragwo nomo warĩkia kũnyua ndawa ĩno cukari mĩeri 3 rĩ tondũ cukari nĩ kĩndũ kĩmwe ningĩ gĩthũkĩtie andũ aingĩ mũno akũrũ na arĩa anini rĩ tũgakũhe rũtha mĩeri 3 yathira ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ũkwenda ũthiĩ ũthimwo cukari ũrĩa waguoka wa mĩeri 3 na thutha wona wathimwo rĩ ũkerwo wĩ nomo tondũ wandĩkagĩrwo wĩ nomo nĩ ndagĩtarĩ waku ũgatũrehera resort ĩyo kuma hau indo iria ciothe ũtarĩaga rĩ tũgakũhingũrĩra ũkambĩrĩria gũciria mũrandu ba kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ mekwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ na inyuĩ mwĩ ndagĩtarĩ tũgũtũmaga kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ bũrũri ũyũ witũ andũ nĩ maigire kĩndũ gĩgwĩtwo maheni mbere gũkĩra ũma na tondũ nĩ tũrenda ũtwĩtĩkie mũno rĩ nona kĩrĩa kĩratũma nĩ tũrenda ũtwĩtĩkie mũno tondũ tũtirenda uge atĩrĩrĩ no ũkorwo ahũthĩra macini yake ahenie nĩgetha ndĩmũtambũre kiu nĩkĩo gĩtũmaga tũgũtũme kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ndiũĩ kana wanielewa nginya hau tondũ ithuĩ tarĩu niĩ ũrĩa njugaga ngũgĩrĩ na ngwĩciria wanaigua nginya andũ makiuga rĩ ũrĩa njugaga ona woka gwitũ thibitarĩ-inĩ ũguo nĩguo niĩ njĩkaga na ngĩũria nginya andũ aya maranjĩrorera gũtirĩ mũndũ niĩ ũngũraga thibitarĩ-inĩ ngamũhe ndawa ngakũnengera ndawa ũguo tondũ niĩ nĩ njũĩ wĩra wakwa nĩ kũrigita nake Ngai witũ akahonia ngaga kwamba kũhoera ndawa ĩno nĩkĩ nĩgetha wanyua rĩ ndawa ĩyo tondũ niĩ wĩra wakwa na Ngai ahete kĩheo kĩu rĩ Ngai athiĩ akũhonie tondũ wĩra wakwa niĩ nĩ kũrigita nake Ngai witũ akũhonie wĩra wa cukari mũrimũ wa cukari ũhonagwo complete mĩeri 3 unyuaga ndawa mĩeri 3 thĩna waku gakinya mũthia na korwo ngũgĩma no tũgĩana na kamweke magakwĩra andũ matũhũrĩre thimũ wambe wigue haha andũ arĩa tũrigitĩte gwitũ wambe wigue tondũ cukari unyuaga ndawa mĩeri 3 ũgatiga gwĩtheca ũgatiga kũmeria ndawa cia mbũrũgũtũ okorwo rĩngĩ wena kĩronda andũ arĩa makoragwo na ironda koraga kĩronda gĩthiaga gĩthegete kũgũrũ gũkarengwo gũkũ kũngĩ gũkarengwo kana ciara ikarengwo arĩa angĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wagi ũcio tauga wa hinya wa ũmũndũrũme andũ arĩa angĩ mena mũrimũ wa cukari ũgakoraga mũndũ ũyũ ena mathĩna ma gũthigina mũno arĩa angĩ gũkoragwo mwĩrĩ wake no kũhinyĩrĩrĩka gũthuguma maita maingĩ mathĩna maingĩ na mũrimũ wa cukari ndũnyitaga tu o andũ arĩa akũrũ na ndũnyitaga o itonga ũnyitaga mũthĩni ukanyita mundu mukuru na ukanyita mundu wina mbia unyitaga andu othe na ni murimu unyitaga nginya ciana ũngĩũria aeroreria no makwĩre wigua ikwĩra atĩrĩrĩ mwana wakwe na mĩaka 15 nena mũrimũ wa cukari mwana wakwe na mĩaka 30 nena mũrimũ wa cukari na thĩna ũcio tũrigitaga na mĩeri 3 tondũ tũrenda ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa kwĩna mwĩhoko ndũgũkua rĩngĩ na ndũgũkua teugage tondũ cũcũ wanyũragirwo nĩ cukari tata wanyũragirwo nĩ cukari mama wanyũragirwo nĩ cukari kana kasini yaku na we uge nĩguo gũkũraga aca kwĩna mwĩhoko tondũ Ngai witũ nĩ ahete kĩhonia na nĩ mĩeri 3 tu thĩna waku wakinya rĩu maita maingĩ mũno ithuĩ especially ithuĩ tũkoragwo twĩ bũrũri witũ wa Kenya na ndũingĩ kũndũ kũingĩ mũno ithuĩ tũkĩtie gũthiĩ thibitarĩ na ũgathimwo na ũgakorwo ũkĩheo ndawa na inyuĩ mũrigitanaga na ndawa cia mĩtĩ nĩguo we nĩwona Akenya zimwe nĩmoneka ta matetĩkĩtie ndawa cia mĩtĩ mũno nĩguo ũngĩmera atĩa ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga makorwo matetĩkĩtie ngwĩre kana ndige ngakwĩra njĩra rĩu nĩ tondũ wa rĩrĩ mũndũ athire akĩnyua handũ ndawa akĩhenio akĩaga gũteithĩka athire akĩheo ndawa cia ibũyũ na ithuĩ tũtiheaga mũndũ ndawa cia ibũyũ tũtiheaga mũndũ ndawa cia gũtherũkia tũtikũheaga ndawa cia gũtherũkia na tacio rĩgwa cia cukari tũkũheaga ndawa mĩthemba 3 ndawa ya mbere nĩ ya maĩ ndawa ĩngĩ nĩ ya powder unyitaga tũmaĩ tũraru hinyu biũ hana ta koko ũrĩa wonaga koko nĩ hinyu ũgekĩra tũmaĩ-inĩ ũgakoroga ũkanyua newe ngĩrĩ nĩ ya mbũrũgũtũ na ndawa itũ wamĩnyua rĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone mũndũ akĩgĩa na nganja rĩ nĩ tondũ wa mbere rĩ tarĩu ingĩkũhe ndawa na kĩbũyũ ngũgĩrĩ nĩ ndamenya gĩthimi kĩa ndawa ĩyo ndinamenya ingĩkũhe mahuti ũgatherũkia rĩ nĩ ndamenya gĩthimi kĩa ndawa ĩyo ndinamenya no nĩkĩo tũrakũhe ndawa
na nikio turera andu tiriri na ngugi ni njerega gukwira uguo hindi ingi ngikwira andu a Ngai tukuaga ni tondu wa kwaga umenyo ona mandiko ma Ngai ni marauga andu a Ngai moraga ni tondu wa kwaga umenyo nuona na tondu ru ithuĩ twi hori na nikio tukite nikio aciari muratuthomithia ri nikio muratutwara thukuru mukahuthira mbia nyingĩ ri mugararaga mutari toro ni tondu witu ri mutiuke na ithuĩ muone wĩra uria tuthomeire muke muone wĩra uria tukumurutira muoka kwa mukeu wone ndugakua ringi mwana waku ndagakua muthuri waku mutikahitania na mutumia waku ni tondu wa murimu ucio wa sukari tondu kiria kiagite thiini wa mwiri nikio turacokia thina waku kinye muthia mieri 3 tu na ni ukandirikana muthenya umwe wa mithenya kira kiratuma nguri tondu we Jainu we na nĩwĩigua gũkũkĩrwo atĩ andũ arĩa mako makĩrigitana ndawa cia mĩtĩ nĩ ta njamba nĩ tũithe ndũigua cikũgĩrwo ndeto icio na ũkaigua rĩngĩ ta mĩrimũ ta ĩrĩa very chronic ta mũrimũ wa cukari kana mũrimũ ta ũcio wa gout kana mũrimũ ta ĩyo ũtukĩte atĩ inyuĩ mwĩna kĩhonia kĩ atĩ mũndũ kana hone completely rĩ no na andũ aingĩ mũno makona rĩngĩ metĩkĩtie ndawa iria gũkĩra ndawa ici ingĩ reke ngwĩre na nĩ ngũkwĩra ma ngũgĩ njĩra ngũkwĩra ma itegũkũhitha na mwiroreri wi haria tondu ni njui ni egwitikania na nie kiria gitumaga wigue mundu akirwa ati abinyitwo ni sukari ndunginywa ndawa ingi na ndungihona ri ndawa icio cia murimo wa sukari ni biacara ya mundu na mundu ucio ndangenda biacara yake thukio tondu ni aramenya atiriri wambiriri kunywa ndawa cia sukari utigithagio ni kaburi gikuo nikio igutigithagia kunywa ndawa cia sukari no wanywa citu ri wona wanywa mieri 3 wahona ri ni ugacoka gukinywa ringi ndukanywa ringi ndawa icio nikio bigwa makirwo tiriri he omenya wa mberi kunywa ndawa cia sukari ndubatie gutigithiria nake ndagitari urakuthigita kwenderia guoyai agakuhenia nawe ukahenekai tondu mandiko ma Ngai na ndikwiraga maingi tondu nie ndi muthomi ona we ni njui muthomi matwiraga atiriri Saitani okire ni tondu wa maundu matatu mwiroreri kindu kia mbere ni kuiya kunuha na kuraga ruoiyete meciria maku akwira sukari ndungihonwo akunuhira mwiri waku no kurarora no guthii urathi na mbere na kuhinyiririka ria muico ni gukuraga ni mandiko ma Ngai marauga urenda gukua niki hindi ria kwina mwihoko kwina utheri kwina kihonia guku kwa mukeu na nĩ njũĩ ũreyũria atĩ rĩu Njaibũrũ tondu aririo ũũ-rĩ ũngĩnyenda tũtathiĩ hau Facebook-inĩ yakwa nĩ ũkũruta namba ho kana TikTok ndĩĩtaga Njaibũrũ kila handu haria ũgũthiĩ nĩ ũkwĩona ndĩĩtaga Njaibũrũ rute namba ciakwa hau ũũ-rĩ tũkĩrĩkia gwĩcia chamũtũre na ndagĩka cigana na ciakũhota gũthiĩ na mbere na tabarĩra nĩ ũgũtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ wonete general especially megiĩ mũrimũ mũtwara mũrimũ wa gout na nĩguo arthritis na twako tukirora horo wigie murimo wa na twako tukirora horo wigie murimo wa cukari twarutanye me mothe ndu riku gitura jene na cha muture twatikende kasigana ati riro ingi kata tukirikirie we guko maundu macio mothe twariria ndenda we you cover it up nigetha tukirikirie ngenda mundu weke ugwo oke gwito kwa mukeo tumuhe ndawa na twarikia kumuhe ndawa ni njui ndakerira na mukeo kiriniki ni turi namba itu ya thimu mwiroreri witu niyo 0721 64 03 69 0721 64 03 69 nijwe ndunanyita ndakwa ni 0721 64 03 69 na nitukoragwo haria Nairobi OTC haria betro-ini ya toto haria ngari-ini cia Murang'a ikuagira nyumba itagwo Generation Plaza na tuhinguraga ro muthenya he ndagitari mwega muno ukoragwo ho na nie woka muthenya wa Saturday ni ngakorwo ho Nairobi na Kawangore tukoragwo barabara-ini ya Naivasha Road nyumba itagwo Precious Plaza hakuhi na Equity Bank no gioka Sunday ni ugakora na kwa mwena wa Thika ni ngakorwo ku muthenya wa Jumatano kana gatatu gaka karoka na ngakorwo haria main stage nyumba itagwo Jogoo na Jogoo ni igiri ni hari new na ni hari old tukoragwo new Jogoo gorofa yake ri murango namba 32 na ni ugakora na woka ne kuria Naikuru ri ni ngakorwo Naikuru muthenya wa Ramithi na ngakorwo haria opposite thoko ya Ihiga nyumba itagwo Pekas gorofa yake na murango namba 45 namba ya thimu ri tio ndagikwira 0721 64 03 69 0721 64 03 69 na namba yakwa ni njoyaga wahurari waigwa ebise unjeterere to ni njoyaga ndineaga mundu ngia kuere thimu to ni ngienda ngutaririo ri ngienda na kuu kungi guothe ri hurira ngwire kwanyu tukagari ona okorwo we nyiri ni tukaga muthenya wa Saturday hau Nyeri Star stage ya kianda okorwo we Embu ni tugoka rucio
haria uhurira good thank you tondu wa gwitikira guka na tondu wa gutuhe na chance nigetha ukorwo kendie maundu macio mothe na ndeigua mwena maundu mingi mureka nigetha gutikirwo ni mwateithiriria andu nigetha makorwo makihona nigetha magie na ũgima mwega wa mwiri na mahote gwika maundu maria mangi mothe ningwenda gucokeria ngatho cia manya muno ndagitari na ugithi na mbere na gwitungata andu na waiga social media cia kwitaga atia Jaiburu mundu wothe athie kuria guothe kwina TikTok ni Jaiburu na namba ciakwa cia hau bio athie kwi Facebook ni Jaiburu athie YouTube ni Jaiburu athie kwa muke ukliniki no ne gungora kuo. Okay thank you tugagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku watwara hamwe na ithui iyo itagwo tabarari na ugima tumana mutaramu Jaiburu thiini wa studio citu na toko tukereria maundu ngurani na tugagucokeria ngatho cia manya muno andu ni hawage ciwa Kariuki ni na wega tigwo na getikagire tune hindi wengi ni jitwo gwa Kraja MC.